ceceni ya INooro TV. Maria tukuharĩirie INooro thaa ithatũ. I am afraid that we have many more graves in this forest. Mire 21 niyo ithikuretio mutito-ini wa Shakahola thutha wa mihango ya gwetha mire makiria gucokereria. Wakenya wakubaliane na bunge tupitishe hii finance bill 2023 jinsi ilivyo tuweze kupata kodi. Hiyo percentage ya mafuta kupandisha petroli tusipitishe ato. Abunge kugayukana iguru ria kuhitukio kwa watho wa kubanga mbeca cia mahuthiro ma bururi. Thukuru cia sekondari kwandĩkithia arutwo werũ nĩguo thirikari ĩgaĩre macukuru maya mbeca. Na ciikaro cia mĩario ya thayũ gucokereria thutha wa gukwama maita merĩ. Thĩinĩ wa taũkĩro tũkũrongoreria rũhonge rwa ũgania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ruo Kenya Revenue Authority. Macio magoti nĩmo thirikari yũnganagia ĩgacoka kũmagayania na kũmabanga thĩinĩ wa mũtaratara wa budget iria ĩtanyĩtwo gũthomwo mweri twerekeire. No mũthĩ thĩinĩ wa taũkĩro tũkũrongoreria magoti marĩa rũhonge rũu rwa KRA rũnganagia. Mbere ya tũkinyĩte hau tũkorwo tũkũmenyithia mohoro marĩa mothe tũrĩ namo. Gĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mĩrĩ 21 nĩyo ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola mũthenya wa mbere wa itĩna rĩa kerĩ rĩa ũthikũria wa mĩrĩ, na rĩu namba ya mĩrĩ ĩrĩa yonekete ĩrũgamĩire 133. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki augĩte mĩhang'o ĩyo ya kwa ihinda iraya nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwĩrĩ ona ũmwe watigwo mũtitũ-inĩ ũcio rĩrĩ maabitha a ũgitĩri marĩkũya kwaya gũkorwo na tũburi tũingĩ makĩria ya ũrĩa kũrekũagĩrwo. Mwangi wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ mataũkĩrwo na riboti ĩno. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki ahũndũkĩte nginya kaunti-inĩ ya Kilifi gũthũrima mĩhang'o ya gũcokereria kwa ũthikũria wa mĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola ĩrĩa ĩrĩga kũrũgamio kumana na mbura nene. Professor Kindiki agwĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Malindi na thutha ũcio kwerekera ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtitũ-inĩ ũcio ũrĩa ũkoretwo rungu rwa maabitha a ũgitĩri mathaa 24. Professor Kindiki augĩte kwaya gũkorwo na tũvuri makĩria ya ũrĩa kũrekũĩrwo na uguo mĩrĩ ĩrĩa ĩgũthikũrio yaya kuongerereka gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ mĩrĩ 21 ĩkĩonekana tũvuri-inĩ 9. Tulipoanza kufufua miili siku ya leo phase 2 tumeweza kufufua miili 21. Na pia kwa upande wa uchunguzi ama investigation hiyo inaendelea. I am afraid that we have many more graves in this forest. And therefore, it leads us to conclude that this was a highly organized crime. Professor Kindiki oritie mũingĩ kũgĩa na wetereri kuona mĩhang'o ĩno yaya kuoya ihinda iraya. Kindiki augĩte mĩbango ya gũthikũria mĩrĩ ĩratwarithio na mũtaratara mũbacĩrĩre wa kĩwatho hamwe na gũtea bamĩrĩ cia arĩa mahutĩtio na nĩkĩo mũingĩ ũtaretĩkĩrio mũtitũ-inĩ ũcio. The process of exhumation of dead bodies is a legal, medical and human rights process. It is not just any other activity. The bodies that we are exhuming are bodies of our fellow countrymen, but they are also bodies of people's relatives, people's spouses, people's children,
people's brothers and sisters. Andũ 68 nĩ mahonoketio mũtitũ-inĩ ũcio na gũtengerio mathibitarĩ-inĩ, 5 makĩhonokio ũmũthĩ. Andũ 25 arĩa nĩ athiriti a Mackenzie nĩ maikĩtio ngono rĩrĩ thirikari ĩrahĩtana na arĩa manyitanire na Mackenzie gũbanga njũragano cia andũ kĩmumu na rĩtwa rĩa ndini. Minister Kindiki ateterithĩtie gũtirĩ na kĩndũ thirikari ĩrahitha na mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithio marĩa mareyumĩria mũtitũ-inĩ ũcio o ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka. I am informed that every day our representatives of the media is able to spend the day with the teams there and come back during the briefings as one of your own who can attest to what is provided for the public. Minister Kindiki oigĩte mũgũnda wa Chakama wa eka 50,000 kũrĩa mũtitũ wa Shakahola ũrĩ ũgũthiĩ na mbere gũikara rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maabitha a borithi rĩrĩ bamĩrĩ iria irethana na endwa ao ciũrĩtio kũhũra riboti ndethiki-inĩ ya thirikari kũrĩa marĩtwa marandĩkithio rĩingĩrĩro-inĩ rĩa mũtitũ ũcio. Andũ 566 nĩo mandĩkithĩtio rĩrĩ andũ 14 manyitithanĩtio na bamĩrĩ ciao. Pia kuna wale wananchi ambao wameweza kuja na kutoa chepe zao ili tuweze kuwakutanisha na wale wenzao labda ambao wameweza kuhaga. Tuna familia 93 ambazo tayari zimekuja na zimeweza kutoa samples zao pale hospitali ambazo wataweza kuchunguzwa na labda kukutanishwa baada ya hii exercise kuendelea. I, Jessie Lesit, having been appointed the chairperson of the Commission of Inquiry into the Shakahola tragedy by a commission issued by the president. Maya magĩthiaga na mbere amemba ndundu ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president ya gũthuthuria ngero ya Shakahola nĩ mehĩtithĩtio. I, Bishop Makarioki. Oho amemba kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ president ya gũtabarĩra mawatho na mĩtaratara ya kũramata ndini bũrũri-inĩ onao nĩ mehĩtithĩtio. Ngiribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tukiuma Kilifi kũgena kwa mbunge nĩ manjĩrĩirie kũgayũkana igũrũ rĩa kana nĩ makahĩtũkia ndereti ya watho wa kĩmbeca ya mwaka ũyũ ĩrĩa ĩgathĩkĩire ya Kenya nyongerera ya magoti marĩa matũmĩte ya Kenya matetie thirikari nĩ mũrigo mũritũ wa magoti. Maseneta Samson Cherargei na mũrunawe Aaron Cheruiyot maugĩte gũtirĩ magoti a Kenya mongereirwo rĩrĩ nake mũmbunge wa Imenti ya gatagatĩ augĩte ndereti yo ndĩkahĩtũkio mbunge akiuga nĩ kuongerera thogora wa maguta na ũguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩ igũrũ. Harun Njoroge wa Maina no wĩna riboti ĩno. Kuhetukira mutambo wa Twitter, mutongoria wa rege bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot augĩte arĩa mararia ũhoro wa magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ ndereti ya watho ya mwaka ũyũ ya kĩgĩna no nginya marĩrĩrie ũhoro wa mũrigo wa mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo na magoti nĩmo mekũhe thirikari mbeca tondũ ndĩngĩthiĩ na mbere gũkomba gũkĩra ũrĩa ĩkombete. Nafikiri ikiwa kwa sababu tuko na bajeti ambayo ile inaitwa deficit, lazima kama inchi tukue tayari kulipa kodi. Ile imefanyika tu ni kuweka kodi kwa zile vitu za kistarehe kama ile nywele, ile mikucha bandia na ile mambo ingine ile ambaye si lazima ukue naye kimaisha. No ti othe maretekania na mũrũgamo ũyũ. My colleagues in parliament, those who have public at heart, wale wana umutu kibinadamu, hiyo mbili tusikubali. Abunge arĩa maranyita mbaru ndereti ĩyo marauga ndĩrĩ magoti ongereire otiga kũrĩ andũ arĩa mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma nuthu mirioni. No mũmbunge Moses Ngushine arauga watho ũcio werekeire kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100 ũkinye gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ 100. Mafuta kuongeza kondi ya mafuta haitaongezeka as long as we in that parliament. And you see this bill, even by the time it was done, this increment of 16%, there was no public participation at all.
You know, it's even some breach of the constitution. Ateteri a ndereti ĩno marauga kũgathĩkwo gwa gĩcunjĩ kĩa 3% kĩrĩa kĩrarengwo andũ arĩa andĩke gĩgathiĩ harĩ mũbango wa nyũmba rĩu ti igoti ĩndĩ nĩ arĩa andĩke marahonokerio mbeca nĩ thirikari nĩguo makĩrwo nyũmba iria makaheo thutha wa mĩaka 15. Kulingana mujibu wa sheria ya Finance Bill 2023 itabitishwa jinsi ilivyo serikali iweze kupata kodi ya kutosha kuendesha mambo ya bajeti ya mwaka huu. Tutaifanyia amendment hiyo finance bill ikikuja, hiyo ya mafuta lazima tuitoe. Harĩ magoti marĩa thirikari kũhetũkĩra ndereti ĩyo ĩgathĩkĩte kana irenda kuongerera nĩ igoti rĩrĩa onjoria mabatie kũrĩha kumana na indo iria mendia rĩrĩa rĩtagwo TOT rĩrĩa rĩongereirwo kuma gĩcunjĩ kĩa 1% kinyagia gĩa 3%. Hau kabere rĩrarĩhagwo nĩ kambuni kana nduka iria ciendia indo cia mirioni 1 kinyagia mirioni 50, no rĩu kambuni na nduka iria ciendia indo cia 500,000 kinyagia mirioni 15 nĩ cirĩrĩhaga igoti rĩrĩ. Hau kabere kambuni cia gũthondeka njanjo citirarĩhagio igoti, no rĩu nĩ cigathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10%. Ngari cia ũkui wa mũingĩ hau kabere cirarĩhaga kĩrĩa kĩingĩ gatagatĩ ga ciringi 60 harĩ o mũthii o mweri kana ciringi 2,400 o mwaka, no rĩu cirĩrĩhaga kĩrĩa kĩingĩ gatagatĩ ga ciringi 100 harĩ o mũthii o mweri kana 5,000 harĩ o mwaka. Ngari cia mĩrigo nacio cirĩrĩhaga kĩrĩa kĩingĩ harĩ ciringi 3,000 harĩ o tani kana 5,000 harĩ mwaka, iria nĩ nyongerera kuma harĩ ciringi 2,500 harĩ o tani o mweri kana 2,400 ta ũrĩa kũrarĩ. No ene nyũmba nĩ andũ makeneire watho ũyũ kuona igoti rĩa nyũmba nĩ rĩnyihĩtio kuma gĩcunjĩ kĩa 10% kinyagia gĩcunjĩ kĩa 7.5 nĩguo aingĩ metĩkĩre kũrĩha igoti rĩu. Handũ-inĩ ha INooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rere arutwo marahingũra cukuru nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ. Cukuru cia secondary cia mũingĩ ciahota kũgĩa na mĩhĩnga ya mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari iria cia kũrũgamĩrĩra tabarĩra cia mathomo na cia ũkũria. Thirikari yũrĩtie thukuru ici ciambĩrĩrie kwandĩkithia arutwo othe werũ, mũbango ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩkĩtwo gũkinya tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ. Kate Muthoni nĩ ũratarĩria. Rĩrĩa arutwo na arutani mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa mathomo ma tamu ya kerĩ ya mwaka, thukuru nyingĩ cia secondary itigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwandĩkithia werũ arutwo othe arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩgunĩka na mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ĩno erekereirio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang ũrĩa ugĩte mũbango wa kwandĩkithia arutwo werũ nĩ ũgũteithĩrĩria thirikari kũmenya mũigana wa arutwo arĩa marabatara ũteithio na ũhoro wa arutwo aya ta marĩtwa mao na rĩrĩa maciarirwo, o hamwe na kũmenya marĩtwa ma thukuru iria mangĩkorwo macenjetio ica-inĩ ikuhĩ. Mĩhang'o ĩno yagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 26 mweri ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ thukuru cia mũingĩ cia secondary, amu mbere ya mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩrĩirio, thukuru itigũkorwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio nĩ thirikari gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo, tabarĩra cia ũthii wa na mbere itigũkinyanĩrio, arimũ amwe matikwamũkĩra mĩcara nĩ wagi wa mbeca, nao arutwo arĩa matarĩkĩtie kũrĩha bithi mahota kwambĩrĩria kũingatwo, ũndũ ũrĩa ũgũthararia mĩhang'o ya mathomo. Thukuru ciagĩrĩire kũihũria ũhoro wa arutwo othe na iheane maratathi macio kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo kaunti-inĩ ciao. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũgena kwa ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ ĩthiĩte na mbere na kũgĩrĩrio nĩ ateti a gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri arĩa rĩu maretha mũthingi mũrũmu wa kũhanda ndereti ĩno mbunge-inĩ nĩguo ĩgĩe no hũthũ kũhĩtũkio. Mũmbunge wa Murang'a Betty Maina na mũrunawe wa Kandara Chege Njuguna maugĩte angĩkorwo thirikari nĩ harĩirie gũthikĩrĩria mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, onao marenda mathikĩrĩrio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Victor Kinothia.
ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ no ĩthiĩte na mbere kwarĩrĩrio, na rĩu atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya mathiĩte na mbere na kũmba icoka cia kũhanda ndereti ĩno nĩguo kũgwa na mũthingi mũrũmu ũrĩa ũgatũma mendekithia mao maiguo. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge Betty Maina na mũrunawe wa Kandaracege Njũgũna makiuga rĩu ihinda nĩ ikinyu mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũgunĩke kũringana na ũingĩ wao. We need fairness in what? In bursary allocation. Ogo mutu nyitere fio tugithina mbere na kei na gwetia one man one vote one shilling. Tuongerera mbeca gũkũ tukahota kuongerera mbeca cia bursary. Maugĩte angĩkorwo thirikari nĩ ĩrahe mwahũ wa Azimio ũtongoretio nĩ Raila Odinga kanya ga kũmathikĩrĩria, onao mendekithia mao maiguo, makĩũria mũnini wa president Rigathi Gachagua kũnyita ndereti ĩno mbaru. Nĩ mambe matũthikĩrĩrie ithuĩ twamaheire kura. Ithuĩ no tũrenda one man one vote one shilling. Marĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori taũni-inĩ ya Keno mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 4 ĩrĩa ĩthaganĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Betty Maina. Ingenete nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo me mũtũrĩre-inĩ, na ngakena mũno atĩ mwana wakwa na ndegũkorwo akĩingatwo nĩ ũndũ wa bithi. Ona kũrĩ ũguo, arutani anene nĩ morĩtio gũkirĩrĩria arutwo arĩa mekũhingũra cukuru matarĩkĩtie bithi. Ngĩribotera INooro TV kuma Keno Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Cikaro cia mĩario ya wĩiguano ciĩrĩgĩrĩirwo gũgacokereria mũthenya wa rũciũ, na ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ wona ciatebeba rita rĩrĩ mwĩhoko wa kũnina wagagu wa ũteti no gũcarĩkio ũgacarĩkio. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ mĩario ĩno ĩrarurumio thutha wa mwĩkũanĩro na mũhandanĩro wa mĩario mĩrũrũ gũthatia mageria merĩ ma hau kabere. Wawerũ wa Nyambura nĩ ararikia kabirũ thabarĩ ya mĩario ĩno na materetha mayo. Mweri ũmwe na thikũ mũgwanja thutha wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gwĩtĩkĩra mĩario ya ũiguano ĩtabanio itemi-inĩ rĩa kũnina wagagu wa ũteti, mĩrũgamo mĩrũrũ igũrũ rĩa mawatho na mĩtaratara ya mũtabarĩre wa mĩario ĩno ĩkoretwo ĩgĩtacũkithia mũbango mũgima makinya merĩ thutha, hĩndĩ ciothe wahana ta wĩ hakuhĩ kwambĩrĩria. The talks must start in earnest on Wednesday. And if the delegation is not ready by Wednesday, we will treat that gentleman's agreement as cancelled. And we will then now explore other options available to us as Azimio. Ona ngwatanĩro ya Azimio ĩkĩheanaga mũkana wa mathaa 48 ya mĩario ĩno, gũtirĩ kũrakorwo na wĩiguanĩro wa ũrĩa ĩgũtabanio. Azimio nyitĩrĩire atĩ no nginya gũkorwo na hinya ũkĩrĩte icoka cia mbunge, rĩrĩ thirikari ĩhandĩte atĩ mĩario o yothe ya mũthemba ũyũ ĩgũkinyanĩrio mĩhaka-inĩ ya nyũmba cia gũthondeka mawatho. Nikamwambia my brother, wewe wacha hii maandamano. Kama hii maneno yako yote hii unasema tupeleke bunge, wabunge waangalie kama kuna maneno ya ukweli. Tunaelewana? Sasa ati wamekataa hiyo ya kwenda kuongea kwa amani kwa bunge. But we did actually in good faith ourselves because they said they were serious. Now we are seeing signs of reluctance. We're seeing signs of reluctance. Now all members of the other side are not available. They don't have a quorum to begin the discussions and so on. Gũkinyĩria rĩu, thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũregeria mĩrũgamo ĩmwe yayo ta kweheria mũmbunge wa Eldas Aidan Keynan kamĩtĩ-inĩ ĩno thutha wa Azimio kuga atĩ ndĩgũikara metha-inĩ ĩmwe nake akĩrũgamĩrĩra thirikari rĩrĩa athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee. Thirikari no ĩtĩkĩrĩte andĩki a kamĩtĩ ĩno maume nja wa mbunge arĩa nĩ Vaũrũ Mwangi na ndagĩtarĩ Mũthomithia Nkolu kuonania atĩ kwĩna ũhotekeku mũnene mĩario ĩno ĩkuruhania icoka cia thĩiniĩ na nja wa mbunge. Wawache kuweka kwenda kwa vikwazo vingi. They should narrow down on important issues of bringing about peace. Na wamaliza haraka. No na kũrĩ ũguo maũndũ marĩa me mĩario-inĩ ĩno nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa kwambĩka ngerwa ĩngĩ angĩkorwo mĩario ĩno nĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Azimio ĩigĩrĩire metha-inĩ maũndũ mana marĩa nĩ thogora wa mũtũrĩre,
kũhingũra mĩtambo ya gĩthurano kĩhĩtũku, kũrũgamia mũbango wa kwĩhũria mathenya ma ũtongoria, komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka, na kũnina thama cia teti. Walikuwa wanasema unga. Saa ile tumeteremusha unga ndio hii imefika 160. Saa hii wamesema hata ukiteremusha unga bado tutaendelea na maandamano. Kumaanisha haikukuwa ni unga walikuwa wanatafuta, ilikuwa ni vizingizio. Njama yao ni kuleta maandamano, ndio uchumi ya Kenya iharibike, ndio wananchi wapate na umaskini, ndio wao wafaidike sijui kwa njia gani. And I will not allow them. We acted in good faith to call off the demonstrations last Thursday because Kenya Kwanza had approached us and said that they were ready now for talks and that we are going to remove Mr. Kenan, whom they had put in as among one of their delegates. But we knew that the real reason why they were doing it was because they were expecting the visitors were coming into town. And they did not want demonstrations at that time. Azimio ĩrauga atĩ kuma mũthenya wa mbere wa mĩario ĩno, mũbango ũyũ wagĩrĩire gũtirigwo na thikũ 30. Ũguo nĩ kuga atĩ wona wambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, tũgĩkinya gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte, ngwatanĩro ĩno ĩrenda kĩhonia gĩkorwo kĩonekanĩte. No rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũgerera mbunge rĩa gũtũma mũbango ũyũ woye ihinda iraya gũkĩra thikũ 30. Mũthenya wa rũciũ nĩguo ciũria cia ihinda na mĩhaka ya mĩario ĩno ciĩrĩgĩrĩire gwetherwo macokio. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na riboti ĩyo ya Waweru wa Nyambura nĩyo ĩgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini. No cokereri na riboti makĩria arĩ hamwe na riboti ĩno. Na tũgĩcokereria arĩithi a mahiũ Kajiado kwambĩrĩria mũbango wa kũbanga ũciari kũrĩ mahiũ mao. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetera kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro. President William Ruto augite bururi wa Kenya ni ukunyitana na bururi wa Israel guciarithia irio nyingi guku bururi-ini hamwe na kurehe utaramu wa urimi kuri arimi niguo kuingata ng'aragu guku bururi-ini kaimana. Akiaria thutha wa gucemania na president wa Israel niwe Isaac Herzog muciini wa Jerusalem, Ruto augite mabururi maya meri ni maiguanire kumatia ndugu ya wonjoria, urimi, ugitiri na undu umwe na technology. President oho ni erigiriro gucemania na Prime Minister wa Israel Benjamin Netanyahu. Which is another great expression of the friendship between Israel and Kenya. Even the gold on the mosque. Yeah. Okay. Yes. We could do so much more in terms of business relations on all fields of agriculture, trade, science, and energy, and all other fields of joint cooperation. We are grateful to you for your friendship with us in the international forums, and we believe that the real story is to enhance the relations between our future generations and people to people on so many fronts. So thank you very much, and I hope you'll have a wonderful visit with us. We're your excellent team with your ministers who are here. Thank you very much. Mr. President, I am looking forward to elevating these relations to a new level, that you and I can superintend over a new phase of greater and deeper understanding and cooperation between our two countries. Gikundi kia atongoria a kanitha cia kiroho kirenda President William Ruto guteaniria ndundu iria yubitwo ya guthuthuria makanitha, gikiuga ndundu iyo igithondekwo atongoria a makanitha matioririo mawoni mao.
Atongoria riu marenda muhunjia ahetia agakuithio murigo wake ari wiki noti othe kumenererio na guikio gikabu-ini kimwe. Masai Wadia wa Muriithi no tuharĩrie riboti. Kwamũrwo kwa ndundu ya kuthurima makanitha na ũrũngĩrĩru wa mabunjio nĩkuo kũrarakĩte atongoria ya akanitha itiganĩte cia kĩroho makĩenda President William Ruto gũteanĩria kwamũrwo kwa ndundu ĩyo makiuga matioririo mawoni mao rĩrĩa amemba aya mamũragwo. Mugathe President witũ William Ruto ati arone uhoro wa task force ithuĩ ta Pentecostals, Evangelicals na Charismatic nĩ turona ta turatuĩka a kũingĩrĩrwo nĩ tondũ wa mahĩtia ma andũ arĩa angĩ. Maugĩte kanitha no ibote kwĩthũrima kũgerera ikundi iria marũgamagĩrĩra ũndũ ũrĩa nĩ raithi kũbe ibera abunjia arĩa marabĩtithia nginya mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmatukanĩra othe kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa kuga ati ahunjia no mothondekerwo gikundi gikuhota kuga kumathuthuria tukauga asa na tukarega na tuhemwe twendungata cia Ngai tukera President witũ Dr. William Ruto twitikirio ithue ene tuhote kutekia ya uhoro wa hunjia ugo marauga kwina mathina hana haria. Abunjia aya mugite matiratambura kwamũrwo kwa ndundu ĩyo na rĩu kĩrĩa marenda nĩ kwamũrwo werũ kwa ndundu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na abunjia na atungatĩri arĩa moritio mawoni na arĩa marũgamagĩrĩra ikundi cia makanitha. Wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. So na sisi kwa sababu ndio viongozi wa hawa wachungaji na makanisa, kwa nini tuliwachwa nje? We do not want to see one particular individual being picked and being extrapolated to mean the entire Pentecostal body. Gutiri hindi kanitha ungikorwo mundu umwe eka kaundu kare gatagiriire kana hagia na andu arĩa twitaga wrong pastors kanitha wothe ukanyitwo gaikio handu hamwe no gatuĩka nĩ wĩhĩtie. Ũgũkĩrĩ ũguo atongoria ya morĩte thirikari mareke marute wĩra wao wa kũrĩithia mĩoyo ya arũmĩrĩri ao matekwagagio ona kana gũtukanĩrwo na abunjia anini arĩa marabiana mathomo ma gũte mũingĩ. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Masai Wadia wa Muriithi. Kũgena kwa thigithigi cia kĩama kĩa Jubilee thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa mwaha wa mũmbunge wa Iyala Kanini Kega gũthiĩ igoti-inĩ na kũrũgamia mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu President wa kana Uhuru Kenyatta tarĩki 22 mweri ũyũ tũrĩ. Kũgerera wakiri wa Kanini Hassan Adan Osman ũrĩa ũthiĩte igoti-inĩ handũ-inĩ hao, Kanini atarĩirie atĩ mũcemanio ũcio ndũratwarana na watho kuona ũtongoria wa kĩama no wacenjirie. Arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩu President Uhuru Kenyatta, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũigi kĩgĩna wakĩo Kagwe Gĩcohi. Ũbangi wa ũciari ũĩkaine mũno na andũ na ti kũingĩ ũkoraga nyamũ ikĩbangithio ũciari na gatagatĩ ka nyamũ njĩra iria ihũthagĩrwo mũno nĩ kũhakũrwo. No arĩithi a kaunti ya Kajiado monekete makĩhũthĩra njĩra ingĩ kũrigĩrĩria mbũri gũciarana mũno kũrĩa ndũrũme ĩrohererwo karũwanda-inĩ na kũmirigĩrĩria kũgwatia mĩatĩ. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ rwĩrahagĩra ũingĩ wa mahiũ kuona makĩria na ũtonga oho mahiũ maingĩ kũrĩo nĩ rũri rwa gũtĩĩka. No na kũrĩ ũguo kũingĩha kwa mahiũ maya nĩ kũritũhagĩria arĩithi mũrigo wa kũrĩithia kuona noguo marabatara nyeki na maĩ iria itonekaga na ũhũthũ makĩria hĩndĩ ya riũa. Siku hizi kwa sababu ya mabadiliko ya anga huwezi kubali mbuzi ama kondoo wasae tu kila wakati. Lazima uwafungulie wakati fulani ndio uangalie kama wataenda kusaa wakati kumenyesha ndio wasikufe. Nĩguo kũrigĩrĩria mahiũ matigaciarane mũno, arĩithi a mbũri na thenge kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩhũthĩra njũa iria itinangagio na kuohererwo nda ya ndũrũme icuhĩte. Mbuzi kawaida huwa inafaa kuzaa mara 2 kwa mwaka, lakini ukiwa na hiyo mbuzi ya kuzalisha kwa mbuzi huwa inazalisha mara 3 ama mara 4. Inafanya hiyo mbuzi inakonda, inadhoofika kimaisha. Sasa hiyo sisi ndio huwa tunapangia mbuzi uzazi kwa sababu mbuzi hakuna kitu anajua, sio binadamu. Unaweza pata mbuzi mingi lakini haina afya. Ili kuwe na mbuzi kidogo yenye iko na afya kuliko ile mingi yenye kusaidia. Unapata watu wenye wanafuga mbuzi, hata unapata kipeleka mbuzi moja kwa soko anauza 10,000 na pesa. Kulingana na venye wanatunza hiyo mbuzi yao, kulingana venye wanailisha
na kulingana venye wanaikata. Hiyo ni namna ya kukata mbuzi iache kuzaa zovi. Oho njĩra ĩno ĩkĩrigĩrĩria mbũri na thenge gũciaranithania ocio, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria tũũri tũmocu na tũrĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte. Kwa sababu you'll be having a very unique breed yenye watu wengine hawana, lakini ukipatia mbuzi iende tu ikipanda mbuzi mpaka za watu wengine, ikifika wakati wa kuuza unakosa mtu wa kumuzia, kwa sababu kila mtu akona hiyo mbegu tayari. Kuna mali ikifika ikipanda mali ya kupanda kwa ile watoto wake, unaondoa unapea ingine, una crossbreed, unapea mbuzi ingine, kwa sababu sio mzuri kuwa inazaliana wenyewe kwa wenyewe. Na ukipata mtu amefungua hiyo ni kesi. Ukifungua hiyo lazima ulete mbuzi ingine kwa hiyo boma. Maugĩte ĩno nĩ njĩra njega kũringithanĩtio na kũhakũra ndũrũme, kuona njĩra ĩno ndĩratihia mahiũ na njĩra o yothe. Njĩra ĩno nĩ ĩhũthagĩrwo nĩ arĩithi ona kaunti-inĩ ya Laikipia. Ngĩribotera INooro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrarongoreria magoti marĩa KRA yũnganagia rĩrĩ bajeti ĩrathomwo mweri twerekeire. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edito ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Reke gwete. Ene kemurera tondu ndacemania na nyona ugukianda riu ninge twacemania haha ona ngirithi ya marundi gugithira ihe andu tungigura brot na tuheo title na ihenya. Yes, ukainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Goko Top Care, mundu wothe ugurite broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 ni ahetwo title. Na cio ici ni title cia phase 41 iria turendirie. Na mathogorari tutinangitie tutigirire we niwe gwatira broti. Riu ni turagwitira mugunda witu mweru Juja phase 43 iria turendia 695 na kuo Joska phase 11 tugakwenderia 480,000. Tushara Roiro Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhiri. He mundu araria nake. Kwiciria araria na mundu uria we. No renda guthukiria ritwa. Ndiko muohera. Oka. Mahira. Nyita cai. Ici nĩ ngiri 3 ũnjĩre kira kĩndũ kĩrĩa kĩahanĩkire na ndũgetigirie ona hanini. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products.
Etocokereria mukiro uyu ungi wa studio thiini wa taukirwo neno ni odereti iria twinayo muthenya wa umuthi hau kabere mundu witu Haru Njoroge wa Maina ni aturehera riboti gie ugayani ucio wa magoti ririkana kwina dereti ukuru kiarĩrio kuria bunge-ini ya bururi iguru rigie ugayani wa mbeca cia mahuthiro ma bururi riria tutanyite budget ya bururi wa Kenya ya mwaka wa kigina wa 2022-2023 itanyitwo ukuru githomwo ni minister wa kigina ririkana mwaka witu wa kigina uthiraga na kwanjiriria mweri wa gatandatu hau neho budget gukorwo igithomerwo no mutatara ucio wanjagiriria o tene kumo mwaka muhituku mweri wa kenda hau neho honge itiganite ministry ciothe cianjiri kuheana mutatara wa mathabu macio na mokite magithondekagwo guo gukinya haha tukinyite riu mukiro uyu ungi kana mwana uyu ungi wataukirwo ririkana mbeca iria ciothe ihuthikaga guku bururi-ini cia mitatara ya uthii wa na mbere kuriha mishara na maundu maria mothe tukoragwo tugitabania turita bururi mbeca ciothe iria ihuthikaga ciumaga kuma kuri igoti riria nie nawe turihaga thirikari yunganagia mbeca na njira ithatu wa mbere ni kungania igoti guku bururi-ini wa keri ni ngombo cia guku bururi-ini kuma gukomba kuri mabengi na nginya andu tanie nawe kuhitukira kindu twitaga bonds ugakombera thirikari mbeca kana ngombo cia kuma nja ya bururi no umuthi tukurongororia magoti ruhonge rwa KRA niruo Kenya Revenue Authority niruo kuringana na watho ruhetwo wira wa kungania magoti na njira itiganite turore ni magoti mariku maya ruhonge ruru rwa KRA runganagia igoti ria mbere ria riunganagio ni ruhonge ruru rwa KRA riukinita income tax ni igoti ria ririhagio indo ta biashara mishara marihi ma nyumba marihi ma njoherera marihi ma njoherera ni dividends na nginya marihi ma ukuru-ini kana maria twitaga pension hari marihi maya mothe tuikuruke turore marihi maya ni mariku wa mbere hena igoti riri ikaineta corporation tax riri rungu rwa igoti riri hagio kambuni iria nene kumana na faita iria kambuni ici ciathondeka o mwaka kwa muhiano kambuni ya Royal Media Services ni kambuni nene na o mwaka kuringana na faita iria kambuni ya Royal Media Services yathondeka no nginya irihe igoti kuri ruhonge rwa wa magoti rwa KRA iguru ria kuriha igoti riu ria corporation tax nigi kambuni ino nginya rihe igoti ria PE ona gute igoti ria PE pay as you earn ni riria aria mariho mishara marengagwo gicunje kia 30 aria marihagwo kuma ciringi 47,000 uguthie na iguru gicunje kiu kia 30 hari igana kia mushara uria mundu arihagwo ririkana kambuni niyo irengaga mbeca icio mbere ya cingirite akaunti-ini cia aruti wira koguo riri ona riri rungu rwa igoti riri ikeneta income tax hari ringi ikeneta withholding tax riri nario ni marihi ma njoherera mundu agikorwo na shares kana mundu agikorwo igithitie thiini wa kambuni oro yothe hari indo ingi twitaga royalties ici ni ta iria aini makoragwo makirihia agikorwo mucoki na inete rwimbo ruru ruhuthike thiini wa kimenyithia oro giothe kana ruhuthike ni kambuni na kana ceceni oro yothe ya mohoro ni njagiriru ko ngiamukira kanyamu kanini tondu ni nie ndathondekire rwimbo ru icio nicio twitaga royalties ona cio ni irihagirwo igoti commissions ona cio aha niho igoti rikurihirwo na nginya marihi ma ukuru-ini maria twitaga pension na njira nguhi ruhonge ruru rwa KRA haria hothe uri thiini wa muturire waku utire handu uguthie wage kuriha igoti na slogan ya ruhonge ruru ni turiha igoti nigetha tuhote kwirugamirira ithui ene igoti riu ringi KRA yunganagia rikeneta advance tax riri hagio kana igoti ririhagwo kabere ririhagio mbere ya ngari cia ukui wa muingi ithiete guthurimwo kana iria twitaga inspection ici no njira itiganite iria thirikari ihuthagira gukorwo igietha mbeca cia gututabania mitatara itiganite uthii wa na mbere nerikio andu maturagwo muno riria mbeca ta ici ciaio tondu nio marengetwo kuma maundu-ini maria mekaga o muthenya igoti riu ringi ni igoti ria marihi ma nyumba hau kabere hindi kwari na ndereti hiu muno iguru ria igoti ria nyumba ati ningikorwo njakite nyumba cia gukomborithia ndarihia andu akwa marihi ma nyumba ma o mweri
nĩ njagarire kũgaĩra rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA gacunjĩ ka mbeca iria nyũnganagia hĩndĩ gwakoretwo na ndereti hiũ mũno igũrũ rĩa marĩhi maya no rũhonge rwa KRA kwa ihinda rĩrĩ rugĩte angĩkorwo wĩna nyũmba na nĩ ũrarĩhia andũ nyũmba icio no nginya ũrĩhe igoti rĩrĩ rĩrĩhagio kuma harĩ ũkomborithia wa nyũmba kana mũgũnda ũngĩkomborithia mũndũ mũgũnda kana nyũmba icia kũiga mĩrigo iria twĩtaga warehouse angĩkorwo wĩna nyũmba ũkomborithagia andũ magoka makaiga mĩrigo magacoka gũka kũmĩoya thutha-inĩ ũcio nĩ wagĩrĩire kũrĩha igoti rĩu kũrĩ rũhonge rwa KRA akomborithia othe nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩha igoti rĩrĩ na rũhonge rũu rwa KRA nĩ rũrĩ maabithaa rũtũmaga agũthũrima mamwe ma magoti maya na maabithaa acio mangĩmenya ndũkoretwo ũkĩrĩha magoti macio no ũkorwo ũgĩka ũndũ ũrĩ mũgarũ na watho haya igoti rĩu rĩngĩ rĩoĩkaine ta VAT rĩrĩa twĩtaga value added tax igoti rĩrĩ rĩa value added tax kiugo gĩkĩ kĩa value na gĩkũyũ nĩ ta kuga nĩ kuongerera gĩkĩro gĩa kĩndũ igoti rĩrĩ rĩrĩhagio motungata kana indo iria ciendagio gũkũ bũrũri-inĩ na rĩrĩhagio kĩndũ kĩongereirwo gĩkĩro nĩ kĩndũ kĩongereirwo gĩkĩro na njĩra ĩtariĩ atĩa kwa mũhiano tuge he kambuni ĩthondekaga kwa mũhiano maguta ma kũruga maguta macio ma kũruga matiũkaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩ maguta ma kũruga mokaga marĩ indo iria twĩtaga raw materials indo iria icokaga gũtukanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ igatuĩka maguta macio koguo rĩrĩa indo icio cioka wa mbere indo icio nĩ ikũrĩhĩrwo igoti rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya cioka gũkũ bũrũri-inĩ ningĩ ciongererwo gĩkĩro na njĩra ya gũtukanio ituĩke maguta koguo value kana gĩkĩro kĩa indo icio nĩ kĩongererwo nĩ igoti rĩrĩ rĩũkaine ta value added tax kwa mũhiano ũngĩrĩma gwaku waru kĩwaru kĩu ũkĩenje ũcoke umithie waru ĩyo ũmĩtinangie ĩtuĩke iria twĩtaga crisps nĩ wongerera value kana gĩkĩro kĩa waru ĩyo koguo rĩrĩa kĩndũ kĩmwe kĩrauma gĩkĩro kĩmwe gĩgathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ wongerera gĩkĩro kana wongerera value ya kĩndũ kĩu na hau nĩho igoti rĩrĩ rĩũkagĩra koguo indo iria ciothe ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irĩhaga igoti rĩu rĩa VAT igoti rĩu rĩngĩ rĩoĩkaine ta excise duty rĩrĩ narĩo rĩrĩhagio indo iria nacio ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ kana irehagwo gũkũ bũrũri-inĩ irĩ cia mahũthĩro kwa mũhiano indo ta maĩ ma kũnyua indo ta juici itiganĩte indo cia kwĩgemia indo ta njuĩrĩ lipstick na indo ingĩ itiganĩte cia kwĩgemia na nginya marĩhi ma gũtũma mbeca rĩrĩa watũma mbeca ukihũthĩra bengi kana kũhĩtũkĩra motungata ma thimũ no gakora nĩ warengwo gacunjĩ mbeca icio ti gĩcunjĩ gĩothe kana ti ciothe ithiaga kũrĩ bengi ĩyo kana kambuni ĩyo ya thimũ he gĩcunjĩ gĩthiaga kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA igoti rĩu rĩngĩ ningĩ nĩ custom duty rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe indo gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa warehe indo gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja hihi nĩ wathiĩ andũ arĩa ũiguaga magĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China ũkaigwo mũndũ nĩ arahia container ya mũtumba kana indo ingĩ itiganĩte no nginya arĩhe igoti rĩrĩ igũrũ rĩa igoti rĩrĩ nĩ harĩ rĩngĩ twĩtaga import declaration fee nĩ marĩhi ma kuonania atĩ niĩ ta mũcoki nĩ ndagĩra container kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ ndamĩrehe gũkũ bũrũri-inĩ na ĩna mĩrigo na ningĩ no nginya ũrĩhĩre igoti rĩrĩ narĩo rĩtagwo railway development levy maya namo ma magoti marĩa rũhonge rũrũ rwa KRA rũrĩhagia harĩ rĩngĩ ningĩ rĩũĩkaine ta capital gains tax rĩrĩ narĩo rĩrĩhagio rĩrĩa kambuni kana mũndũ kĩũmbe ongerera ũtonga ũyũ tũhũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ rĩrĩa kambuni kana mũndũ ongerera kĩndũ twĩtaga assets na njĩra ya kũgũra mũgũnda kana hihi kũgũra kambuni ĩngĩ mũtaratara ũcio ũgĩthiĩ na mbere no nginya ũrĩhe igoti nĩgetha ũndũ ũcio ũhanĩke haya kuma hau nĩ harĩ rĩngĩ rĩtagwo ta agency revenue rĩrĩ rĩganĩtio maita merĩ hena stamp duty na hena betting tax andũ aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa rĩrĩa stamp duty rĩrĩhagio kumana na wendia wa mĩgũnda kana nginya indo ta shares rĩrĩa ũrendia mũgũnda na igoti nĩ rĩtũmaga rĩmwe indo ta mĩgũnda igĩe goro tondũ ũngĩendia mũgũnda tondũ nĩ hegũkorwo na igoti rĩrĩa stamp duty na rĩrĩhagio kũringana na thogora wa mũgũnda ũrĩa ũrendio hau nĩho rĩu hokaga mũndũ ũgwĩtwo valuer akarora mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana akageria kũrora kũringana na thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mũgũnda ũcio nĩ wa thogora ta ũrĩkũ hagacoka hakarĩhio KRA ikarĩhia gĩcunjĩ gĩa thogora wa mũgũnda ũcio na rĩa mĩgũnda rĩũnganagio nĩ ministry ya mĩgũnda no mbeca icio ciothe icokaga kunganio nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA
Ningĩ betting tax kambuni cia ciuthi no nginya irihe gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa marĩhi ma mbeca iria ciahotanwo. Wahotana 100 kwa mũhiano rĩrĩa ũigua mũndũ nĩahotana 100 mbeca ici itimũkinyagĩra irĩ ciringi 100 rĩmwe. Gĩcunjĩ gĩkĩ no nginya kĩheri gĩcunjĩ kĩa 20. Koguo 20,000 harĩ 100 rĩmwe nĩ gũkorwo ikĩo nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA. No ũhoro wĩgiĩ kũrĩha magoti ti ũndũ mũru, nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkenerera, ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũtekũigua ta tũrahinyĩrĩrio tũkĩrĩha magoti maya. No nginya mbeca ici tũrĩhaga irĩ magoti iramatwo na ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũndũ wa mbere ũitangi wa mbeca ũninwo kaimana, ũhoro wĩgiĩ ungumania ũninwo kaimana, na maũndũ marĩa atongoria na thirikari uge kũhingĩria mũingĩ mahingio, tondũ thirikari ti gũteithia ĩrateithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ kũhe mũingĩ kĩrĩa marabatara tondũ nĩ marĩhĩire kũhĩtũkĩra igoti rĩrĩa tũrĩhaga. Nĩ ũkũririkana mĩaka igana na mĩhĩtũku tũkĩaria ũhoro wa igoti rĩa TOT kana nĩrĩo turnover tax, rĩrĩhagio biacara iria irĩ na baita ya makĩria ya milioni 1 gũthiĩ na igũrũ, no baita ĩyo ndĩgakĩre ciringi milioni 50. Rĩrĩhagio mbeca cia no kana rĩtirĩhagio mbeca cia marĩhi ma nyũmba. Koguo ingĩkorwo ndĩna nyũmba cia gũkomborithia tondũ tũgwetire harĩa kabere, ndikũrĩha igoti rĩu rĩrĩ maita merĩ rĩrĩ rĩa TOT kana turnover tax, ndigũkorwo ngĩrĩrĩha. Macio no mamwe ma magoti marĩa KRA ĩrĩhagia. No hena tũmagoti tũngĩ tũnini na tũtũ andũ aingĩ nĩ matũĩ. Rĩrĩa wahingũra biacara no nginya ũrĩhe permit ya kũhingũra kabiacara kau, na permit ĩyo nĩ ĩrũhagio o mwaka. Rĩu nĩ igoti, nĩ harĩ indo twĩtaga levies, nĩ harĩ fees iria wathiĩ thoko wara mĩarĩro yaku hau, no nginya ũrĩhe kanjũ, waiga ngari parking thĩinĩ wa mĩciĩ oro yothe Nairobi, Nyeri, kũndũ guothe nĩ kũrĩhagio, no nginya ũrĩhe, na nginya licenses. Angĩkorwo nĩ ũtwarithagia ngari o mwaka kana mĩaka 2 kana 3 kũringana na gĩkĩro kĩrĩa ũkwenda, no nginya ũthiĩ ũkarĩha harĩa nĩgetha werũhĩrio license yaku. Maũndũ macio mothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti nĩruo KRA rũkoragwo rũkĩũngania magoti maya mothe twatarĩria. Mbeca icio ciothe nĩcio icokaga kũnganio igekĩrwo mathabu thĩinĩ wa bajeti ya bũrũri. Ningĩ tũkĩrĩkia, rũhonge rwa KRA rũtiũnganagia atĩ mbeca mwaka mũgima, rũgacoka rũkoya mbeca icio cia mwaka mũgima igatwarwo kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Aca, o ũrĩa igoti rĩrarĩhwo noguo mbeca icio ithiaga ihũthĩkĩte, koguo irarĩhwo ikĩhũthĩkaga. Nĩguo tũgũkinya mũthia taũkĩrwo witũ mũthenya wa mũthĩ, tũrĩ na mwĩhoko nĩ wataũkĩrwo nĩ mamwe ma magoti marĩa rũhonge rwa KRA rũnganagia. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ wĩra kana nĩ wĩyandĩkĩte wĩra kana gũtirĩ ũndũ ũreka, nĩ ũrĩhaga igoti. Ririkana hena igoti rĩa VAT, hena igoti rĩa excise duty. Kĩndũ gĩothe ũragũra nĩ kĩrĩhĩire igoti rĩrĩ. Tũthiĩ na mbere na kũrĩha igoti nĩgetha twĩrũgamĩrĩre ithuothe, no ningĩ thirikari ĩtigĩrĩre mbeca ici nĩ ciaramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karo wa nyina mbeciara njĩra tũrĩkĩrie hau, na noguo ngũgĩka ndĩ mwathĩki, wona twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ na tũgĩcokereria. Mary Auma na Jacqueline Mukanga kũhotana ciringi 500 o mũndũ gĩothe-inĩ gĩa Shabiki Kainde Jackpot. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loans, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwa imamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua Thaa na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwa thĩ sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ wendo kimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kideno, ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa INooro TV. Ndũkahĩtũkuo.
Itocokera riu tutwara iharo-ini tukumenyeria guku nakuo uria maundu maregariura. Mary Auma na Jacqueline Mukanga nio ahotani a ciumia igiri giuthini gia Shabiki Kaende Jackpot. Auma ni mwarimu kaunti-ini ya Siaya na ahotanire ciringi 500,000 thutha wake gutha muthia-ini wa kiumia. Kiumia kihituku Jacqueline Mukanga uria ni muikari wa Gitengera onake ni ahotanie ciringi nuthu milioni giuthini giki gia Shabiki Jackpot. Nyumbani ni Kakamega. Kwanza nilipata ujumbe, alafu nikapata miss call. Kujaribu kupiga, nikaambiwa ni Shabiki. Then nikaachana nayo. A few minutes later, nikapigiwa, nikaambiwa nimewin. But still I was still doubting. Ninahimiza watu kutoka Kitengela waone huu mchezo kwa TV, wasikize kwa radio. Ni mchezo wa ukweli na wa kushinda. Mimi mwenyewe huwa nafanya kazi ya kumwaga material ya ujenzi, lakini sasa hivi vile uchumi umerudi chini nilikuwa nimesimama kidogo. Sasa naomba hii pesa ya Shabiki inaenda kunisaidia kufufua biashara yangu na kulipia watoto wangu school fees. Kama kawaida tunakuletea mshindi wa kila wiki na Kaende Jackpot na Shabiki.com. Mshindi wetu wa 10 ambaye ni Mary kutoka Siaya aliweza kubashiri mechi 11 kati ya mechi 13. Kaende Jackpot kama unavyojua si lazima upate zile mechi zote, maanake ule ambaye amebashiri mechi za juu zaidi yeye ndiye atakuwa mshindi wa hiyo wiki. Kogana kwa timu ya KCB iko thafari ya guthi bururi wa Tunisia kunyita itemi mathako-ini ma irabu cia volleyball gitaro-ini kia Africa muthe wa rucio. Betika ici ciirigereirwo kwanjiriria tariki 13 mweri uyu turi. Kochi wa timu eno Jafet Munala etete kambi ya athaki 18 aria ni hamwe na Jorua Masimo, Edith Wisa na Juliana na Mutira. Coach Munala ena kamiti ya ofudi iria ratogorio ni Paul Bitok na Moses Kimani. KCB iracoka betika ici tahotani mwaka muhituku na irathie gutetera gikombe kiria yahotire. Coach uyu ateterithitie ati o matire na guoya na ni maramenya wega kigeranio kiria kimetereire bururi-ini wa Tunisia. Muthaki wa ngudi kuma Kenya David Karanja ni ahagurirwo kuma mathako ma ngudi thutha wa kuhotwo raundi 16 ni Tomoya Suboi wa Japan mathako-ini ma thĩ yothe ma ngudi maria marathie na mbere muciĩ-ini wa Tashkent bururi-ini wa Uzbekistan. Karanja auma na muthako mwega no Suboi atumura ugi muingi na akorwo akimathira pointi makeria. Karanja hotetwo na pointi 30 kwa 27 na thabari yake ya Kenya muthia mathako-ini maya hau kabere a Kenya Hassan Shafi na Hezron Mganga onao ni mahotirwo thiini wa ngucanio icio. Timu ya Real Madrid kuma Spain iranyita ugeni Manchester City ya Ngeretha raundi-ini ya mbere ya semi-final ya gikombe kia UEFA Champions League. City iracera kiharo-ini kia Bernabeu ona ciahanda thaa 4 na ino ni imwe ya ngucanio iria ikurehe nguthi cia mubira gitaro-ini kia Ruraya hamwe ikimatha gikombe kia UEFA. Ngucanio ya Joko igathakwo tariki 17 mweri uyu ni muhotani ngucanio-ini cieri egatire tigiti wa final. We are not here for a revenge. It's just another opportunity. As much we are here, one day we'll get it. One day we'll reach the final and we will win it. We come here to do this season. But the set is completely different the previous one. No, last season also we came here to reach the final and win it. But didn't happen because we play against Real Madrid. And Real Madrid in this competition knows exactly
what you have to do. And as much we play against them or against the top elite teams in Europe, much closer we'll be. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kuma hindi iria twambĩrĩirie mohoro maya ma INooro thaa 3 nginyagia hau turekirira gaturumo. Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ndũmĩrĩri ndĩrageria kũrongoreria mweno ũyũ. Mũndũ gwĩtwo Salome Kuria arauga nĩ anyitana na ithuĩ arĩ kuma Kikopei. Tũcokerie ngatho cia mwanya mũno harĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mukami. Arauga mamu wao na baba wao marĩ mwena wa Boimani huho-inĩ makiumaga mĩtambo-inĩ ya INooro TV. Kũrĩ na mũndũ ũretwo Buruduta, mũndũ ũretwo Njoroge D-Max, mũndũ ũretwo wa Saimo, acio othe marũgamĩrĩra arĩa othe maratwĩrorera ihinda-inĩ rĩrĩ na arĩa makoretwo makĩrorera mohoro ma INooro TV. Caroline Muthoni, mũndũ ũgwĩtwo Lydia Jambi Goge arĩ kũrĩa mwena wa Kĩhungũro, mwena wa Ruiru. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya ithuothe nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Arĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Zoe nĩguo nderwo nĩ Karo Kamau. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ na nginya taũkĩrwo tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Ndurumeni. Nĩ taũ mũrĩki wa mũcoki tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ thĩinĩ wa metha itũ taũri na njĩra ya ciĩko. Na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, tũgakwendithĩria ũtukũ mwega.